so much. Asante sana. Togodio. Asha. Medema dada. One meter distance to the tip. Again, a distance here, meter. I believe good war the ena kando. I believe everybody got a candle. No, we have roses. We have roses. Not the whole family, my roses. Uliwena roses. Okay, hani kadane kile family, the family is Asia. Uliwena roses. My brother kiage. Kana mudo wetonge tagani. Ulilati kwa yakwe. Kana mudo wetonge maisha manke mani. Bona ideru. Betu jetereire. Ondire dona, ondigete, anoka nogyo. Sibuva onchekaga, maodomega, ondone. Ingekweyo, kanjo era naoka, liga. Ejido wakwa, wengai hanare. Oya moko makuna iguru tuge iduode, wengai ma inamore, ozwane kwanye tuwe, eya kamono, wenye tuwe. Thank you so much. Nithengio muno ni tondu wa gwathika na ni tondu twina family ithatu iria ikwirirwo na ni tui wega ati kanitha witu tuthiaga na hierarchy kwenda athikabu nio megutongoria kugia na undu wa kugwatiria family ciothe ithatu na undu ucio ni guikorwo kiri mwega. Bishop mwene diocese ya Thika Central no kugia na undu wa kugwatiria family ya endwa aya eri nake Bishop Gatumbe ne kugwatiria family no ya Stella nake Bishop Muriu ne kugwatia ni tondu wa family ya Sam. That is our order na ne kwitikia ati Ngai witu ne gutwika maundu mega no tutanathia no ngiho kugia na undu wa gutuhoera ni tondu twathie handu haria tukuga ati uturo wa andu aya ni tungirendire mature miaka o ta kirikaniro ria kiugite no unfortunately on the way no uturo wa matina hota gugikinyia na tugukihoya Ngai etikira kumiriria family no ndocio ni ugugikorwo mwega koguo family ikuhiririe na nigetha cikigie na undu wa kugwatiria askofu tuma hau ekugwatiria pastors na marikia gutugwatiria pastors magwatiria heshimiwa undu ucio ni ugukorwo ukiri mwega. Karibu sana Ngai tuhoe. Jehova Ngai ithe witu wa iguru we uiritwo ni tha twateritwo riaku na twagucokeria ngatho hwaini wa umuthi tondu we ni we Ngai. Maundu mothe ni mekikaga kwa wega kuri aria magwitikitie. Jehova Ngai ithe witu we ni watuheire ciana ici na riu Ngai witu ni twakugoca na twagutia ni tondu wa mahinda maria uramahete mwathani na tondu Ngai witu gikuo ni kirokire muthamaki munene twaguthaitha Ngai witikire kurugama hamwe na family itha-ini ritu ria kihana maithori na nigetha Ngai ithe witu honie ngoro ciao no honie meciria mao mwathani ni tondu raugire muthikwo na ithe tugakorwo tuthinikanitio tukagwa Ngai witu tugetikia gwaku ni kuoya naguo ni twetikia Ngai ni ukuoya family ici na njira ya magegania mwathani
ni ugutuma ngoro ciao ihone muthamaki munene, ni ukumaninira ruo na kiha muthamaki wa Isiraeli, na nigetha mone hinya waku na unene waku mwathani mwega. Na riu Ngai witu twaguthaitha tondu turaga muoyo, witikire maroho ma ciana ici mahuruke uhoro, na nigetha na ithuĩ Ngai wa kigongona githeru ithuĩ tutigĩtwo twĩ muoyo ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova, tuteithie Ngai witu gukwenda na gukumenya muno makiria, tugata ũrĩa Ayubu aroigire Rĩu Ngai witũ nĩ twamenya we ndũrĩ ndũgirĩkaga nĩ mũndũ mwathani. Horo wa mĩaka ya mũndũ ĩ moko-inĩ maku mũthamaki mũnene, na tondũ Ngai witũ nĩ ũronire mahurũke, nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tũrenda kũregana na roho wothe wa gĩkuũ kĩa andũ ethĩ mwathani. Jehova Ngai witũ watwĩrĩire mĩaka mĩingĩ ta ya mũtĩ mwathani mwega, waugire gũtigakua ikuũ cia andũ ethĩ mũthamaki mũnene. Rĩu ringwo nĩ tha na ũririkane mwĩhĩtwa waku Jehova, na tondũ ciugo ciaku nĩ cia mwathani, ona angĩkorwo nĩ tũkwĩhĩtie Ngai, ndahera mehia maitũ ma bũrũri ũtamarĩ makwa, nĩgetha rĩu Ngai witũ ũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa mĩoyo ya ciana iria Ngai wa matuĩ tũraririkana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha rĩu ũtũhonokie kuma gĩkuũ-inĩ kĩa barabara, nĩgetha Ngai witũ tũhe mĩaka mĩingĩ ya gũtũra muoyo, tũrahage mawĩko maku ithe wa maroho maitũ. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndagũtĩĩa tondũ we wĩ mwega, rũgama na ithuĩ Ngai wa matuĩ-inĩ rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani, ona mũthenya wa rũciũ nginya rĩrĩa tũkarĩkia igongona rĩrĩa ciana ici Jehova, nĩ twakwĩhoka na twakwĩnengera maũndũ mothe mwathani. Nayo mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩbangĩtwo nĩ ngoma, gĩconoko gĩothe angĩkorwo harĩirio igũrũ rĩa magongona maya mwathani, nĩ twaregana nakĩo Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Rĩu nĩ twenda Ngai wa kĩgongona wĩonanie, na nĩgetha maũndũ mothe magatuĩka ma kwagĩrĩra. Nĩ ndarathima andũ aku Ngai witũ aya marũgamĩte na ithuĩ, ona aya monete mweke wa gũka Ngai wa matuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, maririkane no meke wega tondũ we wĩ mwĩhokeku, gĩtũmi na ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Family ya Stella niyo tuambĩrĩra nayo that order, na rĩu ũkagĩa na andũ magũteithĩrĩria family hau nĩ ũndũ wa kũrũgamia mũcumaa ũcio, mũndũ ũcio no gĩkorwo kĩrĩ mwega. Nĩ ngũhoya baba askofu related bishop related na family ĩrĩa ũguo we nĩwe ũkũgwatĩria andũ arĩa a Maguguni, mũndũ ũcio no gĩkorwo kĩrĩ mwega. That order andũ a Maguguni andũ a Maguguni watu wa Maguguni, andũ a Georgina mũndũ gũtomaje wapatie space, wapewa space, wako hapo nyuma, achio hao thutha wako. Haya, wacha wapigie hapa. Wale haha ndio okay, tena kila gwatiria musumani mugane bishop kule yokite mana diero hali amams diero hali ndio family na praise and worship haria muri ibaga namba ihoreire kahora andu acio watu Maguguni andu family ya Sam nĩnjũĩ amwe nĩ mathire akigĩa na ũndũ wa kũmũthirĩria no nĩ hoye bishop wa ndaũci witũ amũthirĩria weheshimiwa ũndũ ũcio mwega
andiko ma Ngai maugaga wa gutio ni ati no gwikiriro ni ni kwenda asa makiriria ndio andu amaguguni no maraigirira undu ucio ni wikorwo rimwe family mugie na hinya ni tondu Ngai ekaga maundu mothe na gitumi ndona andu a maguguni ni hindi maraigirira undu ucio ni mwega ukoya magaido hau uguo igirira ukehera undu ucio ni gukorwo kiri mwega andu a Sam ni kuri andu mekurugamira family ya Sam marugamirwo ni chairman wa youth wa diocese. Okay, chairman wa youth wa diocese. It is in order. Chairman wa diocese akigwatirio ni mugathe bishop no nducio ni gukorwo kiri mwega na ni ngwihoya andu aria mehukihike kidogo no kuiga ukehera no nducio gukorwo kiri mwega atungatiri othe magie na undu wa kumundirio mwaki in that order ya gukorwo twamundiria twaheo mwaki pastor Njoroge no umundirie deacons acio me hau ni na pastor othe aria meguku magie na undu wa kumuria mwaki no ndu ucio ni gugikorwo ukiri mwega ni ndirehoya na gitio kinene mugie na undu wa guthondeka njira hau nigetha andu makagia na undu wa kweherera aria angi temai gei na gacira hau ni waigira ndukacoke haha uthii uthiite no ndugathii uinukite no ndu ucio ni gukorwo wikiri mwega ni tuheo mwaka mweke na undu onao agwika ati nigetha tukigie na undu wa kunyihia hatikano uyu ni njui kiri mwega na ni tukurathimwo ni ngwiyona gitio kinene wa mundio kumera eke no ndocio ni gukorwo kiri mwega ni tuko a family mwagwatia ukehera ahena ni undu ucio ni gukorwo good ahena akera aria maromana kuria andu a family ndugaku ni gukorwo ukiri mwega ni ngwenda kuhe na nigetha agithii na mbere gututwarithia riu no mukinyeria ucio ni gukorwo kiri kana MC. Asante sana, thank you. Tutegute mahinda ni tuthiete wega muno ndenda na gitio giki riu mundu wothe wina kando ugwatirio ucio muriganitie nake no hoetu ugwatagie wakuhiriria mundu wi haraihu wakuhiriria niguo rigwatagirio so koguo tuguthii uguo President worship team you give us number na mutikariganirwo twina igongona ria balloons na twina cai wa kuigana kundu guku we have enough tea and loaves for you so koguo tutigetikire kumagara because we have enough tea for you mundu wothe wi guku ciarinde wa kanitha na njira kwina cai wa kuigana so koguo tuendelee hivyo. Now praise and worship team you give us a number tugithiaga na mbere. Tugasema
urokoro na tukwendete uroka urokoro gaienda no tukonana kũu igũrũ. Bye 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 kwaheri. Urokoro na tukwendete uroka urokoro gaienda no tukonana kũu igũrũ. Bye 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 kwaheri. Urokoro na tukwendete uroka urokoro gaienda no tukonana kũu igũrũ. Bye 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 kwaheri. Uroka urokoro na tukwendete uroka urokoro gaienda no tukonana kũu igũrũ. Bye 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 kwaheri. Urokoro na tukwendete uroka urokoro gaienda no tukonana kũu igũrũ. Bye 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 kwaheri. Urokoro na tukwendete uroka urokoro gaienda no tukonana kũu igũrũ. Bye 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 kwaheri.
urokoro na tukwendete uruka urokoro gayada na tukona na kuiguru. Bye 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 kwaheri. Urokoro na tukwendete uruka urokoro gayada na tukona na kuiguru. Bye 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 kwaheri. Urokoro na tukwendete uruka urokoro gayada na tukona na kuiguru. Bye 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 kwaheri. Najua kwamba sisi sote Mungu akatupa nguvu. Asho barari mema ni zaidi. Tafadhali tunyamaze. Wale ambao wanazungumza wakiwa ndani ya kanisa tunyamaze tafadhali. Haya. Kwa heshima kubwa inaomba tu kwa heshima kubwa sisi sote tupatiane na bye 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 kwaheri. We shall go in a count of 7. We shall go in a count of 7. When we shall mention 7, the number 7, that's when kila mmoja aliye na baluni yake tutazitupa kwenye hewa. Hilo jambo litakuwa ni nzuri. Tunapofanya hivyo, najua ya kwamba tutaweza kukamilisha vyema. Kwa hivyo togota ramaita mugwaja, and then we release the balloons. Na tuetekera ithuothe ngoro-ini citu. We release our brothers, we release our sisters, because they are in the hands of God. Mari moko-ini ma Ngai na mari moko-ini wega. So we shall release the balloons of honor, and I believe that God will give us solace in a good way. And now we start the count. We start with 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Let us make a release. Natangwa guga mudeni
igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Bye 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 bye, kwaheri. Nawe ũmũthĩ nĩ kĩririkano gĩa kũerũhia mwaco waku. Ũyũ nĩ akuĩte we ndangĩerũhia, we wĩna ihinda erũhia ũmũthĩ. Hurũka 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 oro, na tũkwendete. Hurũka hurũka oro, Ngai enda no tũkonana kũu igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Hurũka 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 oro, na tũkwendete. Hurũka hurũka oro, Ngai enda no tũkonana kũu igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Koro, na tũkwendete. Hurũka hurũka oro, Ngai enda no tũkonana kũu igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Koro